Mwirareri ino ni metha ya Kagoni. Uri mwega uri ngijitagwo Monica Kagoni. Turathi na mbere na rugano rwa mundu gwitwo Milka Wanjiru Mugo. Na Milka akorudurana ndwabaniririe na ithui part 1. Okite haha ni tondu wa ngurara ciake akiuga ciumanite na kugekwo agekirwo ni ithe. Hindi imwe ithe ni aukire akimwitia mai akithamba moko. Akimwira mwithamba uguo na aroitika ta mai macio na akimukania kumutua hindi yo Milka ari nada akimukania agiciara kana gakahinda kana mutue. Riu miario iyo na ingi mingi niyo Milka arauga atiriri niwe koretwe ikimuma na thutha na njiarwa ciake na thutha, na ni ataririirie mathina maingi muno nginyagia kuhikio ni arume kuhingo anana na gutire kihiko gikurugama. Testimony kana uhoro experience iyo yake ni ukumiona thini wa part 1 ya rugano rwake haha metha-ini ya Kagoni, na ni ngwikiriire link thini wa comment section. Comment iyo niyo pinned, koguo ni ukuona link iyo iri ya mbere. Muthenya wa umuthi turenda kumuria atiriri, tondu ni urakiuga thina wi hahari wanageria ku reach out kuri baba wanyu nigetha nari akurathime agarure miario iri aritie haria mbere. Koguo nikio turi na Milka thini wa part 2 ya rugano rwitu tuyurie kana anageria gwetha kihonia. No mbere ndaya tunyititwo geni ni Optiven Limited na hena project ya Optiven njiriga gucerera, and I was so struck. Yani it is so beautiful kuria mwena wa Murang'a County Success Gardens. Project ino iri barabara-ini ya kuma Blue Post no amiona guthie nginyagia Gatanga na kuu Ndaka-ini. It's only 7 minutes from Blue Post Hotel kana roundabout yo ya Blue Post awo na bare yo yothe ina rami ya guthi Gatanga ni umio. It's a very nice place, very beautiful, green, yani kundu guthaka kuhoreru na orohori. Project ino ihutite bara ya ramika koguo nduri handu raingira na kuu thiini. Ni njirigire na ruthingo rwa mahiga. There is solar street lighting, there is maram compacted roads, kwina mai, kwina thitima, na iguru ria mothe kwina andu makite kuu na maraikara kuu. So ndugukorwo ri wa mbere kuingira kuu. You have neighbors already who have already settled there. Na project ino iri about 40 minutes tucihete ndagika nyingi muno kuma Nairobi CBD. No na haria Absa Plaza ungiambiriria rugendo rwaku kuma Absa Plaza haria wabici ya Optiven iri utue ni urathie Success Gardens. Ihinda riria irahu muno ngikua gutari jamu, all factors constant, it's about 40 minutes. Na mwiroreri project ici cigaitwo na 50 by 100 na ni undu wohoro makiria ri ni marihi ni ngurani kuringana na kana urariha cash kana urariha na installments. Koguo ri ingenda the first step gwika ni kuoya namba yaku ya thimu uhurire Optiven 0790300300 umahurire thimu nigetha makuhe all the other details iria itanahota gugutariria haha. But so far so good, one of the best projects cia Optiven iria hotete gucerera. Na mwiroreri turio hau tukauga wona wakigura kia giaku ri ndugetikire kia kiu giikare idle. Ondokia rent na uko na kia ondokia rent sasa. Nijui ni ugeragia gucokaniriria mbeca cia gwaka mucii waku na hihi citire ciaigana. That is why twina developer uretwo Promito arakwira just raise 30%, then nimego finance sorry, nimego finance 70%, urikie nyumba yaku nawe mbeca ici wa finance onacio kana finance iyo ngiyo waheo mu ukuriha kuringana na ihinda riria mukuiguithaniria. I want to put this very clear that Promito mati gukuhe mbeca ukake. Asha, what they do, they come and build for you. That is the financing we are talking about. Ndego ni undu wa mutumia urajirite mere mahe milioni ndekie nyumba ngiri magana meri ngure nyumba. Asha, uguo tiguo guthiaga ati ngiri magana meri ngure ng'ombe. Asha, uguo tiguo guthiaga. Financing iri uraheo nio moke magwakire nyumba yaku kana makurikiririe haria utararikiririe, then riu tiguo ukiriha kuringana na uria mukuiguithaniria. Namba ya Promito iri house screen-ini yaku
na tukirikireria mwirorerire twaigua ng'ano ici ciothe cia gutuma tutinde tukirira ni twendaga guthie handu kuhurukia meciria maitu kuhurukia miri itu because rest is so much needed na nikio ndiragwitira thabari ya guthie Mombasa 29th to 2nd of June tunyititwo geni ni kambuni ya Bountiful Safaris. We tutakahota gucemania nawe Dubai mweri-ini wa April, we can meet in Mombasa mweri-ini wa 5 ugiuka guthira up to 2nd of June na tugacemania kuria Mombasa. Package yo ngwandikire screen-ini yaku irambiriria from 58,990 per person sharing. Akora we single traveler rate hau na child rate ri hau uguo. Package ino ikuite return flight ticket ya KQ guthi Mombasa na gucoka to Nairobi, irio ciaku cia kuria breakfast, lunch, dinner na ginyagia snacking in between meals. Nikuite kuria ugakoma in a 5-star hotel, nikuite excursion tugeka Hala Park, nikuite use of hotel facilities, nikuite drinks both alcoholic and non-alcoholic, yani ni kujibamba tu Mombasa 29th to 2nd of June. No nyendi ohurire Bountiful Safaris thimo ni undu wa uhoro makiria namba ni ngwandikire house screen-ini. Tafadhali tukutane Mombasa. Round hii tumesema hiyo safari we are doing it in a local destination and that is Mombasa. So see you in Mombasa we utanahota gukorwo githie na ithuĩ safari ya Dubai. Aya mwirorerire ujitikiria tunyite ugeni o ringi mundu gwitwo Milka Wanjiru Mugo. Karibu sana Milka. Asante. Na thengio muno ni guthi na mbere na gutuhe rugano rwaku. Oria njugaga mundu raria ngurara ciake abataraga gukorwo no camba munene muno kwiiturura kiria kiri ngoro-ini yake. Koguo ni ndiragucokeria ngatho ni guikarania na ithuĩ na gutuhe rugano rwaku. Atiriri Milka, ni urataririe maundu maria mothe ugereire thiini wa uturo waku kumana na wanyarirwo wagekwo, reke tuge ni kugekwo ni kirio rauga ni kugekwo ni baba wanyu. Na riu to ni uramenya thina hari oriri wanageria gucoka na mucii mwaranirie na baba wanywe kana wethe athuri mathi maranirie na baba wanywe nari muthinje akurathime wanageria na igakorwo wanageria ni atia wekite. Niti ndatuma sister akore mukuru ngimwira riu ri mathina haria manginyitie tathio njuririe baba tiriri kadamwikiria atia o atangindekera. Acokeirie sister yakwa wenda kwagwo na uru na mundu no horo agikinyia hau. Ndacokire de bagoni atumia makinjira riu ha uhoro wakinya na riu thutha wa nyumba iyo gutharuka gukuo ni ruhuho ni ndiu niki giakuire to ndiariho to ndagikorie nyumba itari mabati. Makinjira koguo kwambania na ha mwana uyu urakugia ri kinya weri tageria tu uthio kure kindu unique utwarire baba wanyu kindu gitai na andu aingi wone kana ni kuoya tondu ambere ndetikagira kugurirwo kinya nguo ni aregire ni ciana ciake ndetikagira hari aria endaga mamugurire na hari aria atekwenda hari aria atangienda uhoro wao. We we groove-ini aria atangienda kindu kiao ni de groove-ini wa ndangienda ona kindu giakwa ngigura shati ingi ciaumite tukiumoya rupagoni nie na ciana ciakwa cieri ngithio kinangabu ngimutwarira shati kinengera kimwana kimunengere uka nimekuletea hii shati yo o iria kigirira haha kuguru-ini. Tukiaria baba itu ni mwaria muno. Riu hare ndonire ni miario ni ahana ta kunyiha ri ngimuria baba reheirwo shati ni mugo riu wakwa na nduramwira kana shati ni njega. O ile shati yake muigana hau akiuga ni njega ngimeigana hau mbere gicuria giti-ini kiari hau akiuga ni njega na kiigana hau no na ndie ndamunekirite. Ona uria mundu ugaga ni wega rathimwo baba itu nderaga mundu rathimwo na ndari auka ni hinya ndari auka ni njokete oho ndi hagirigiri ngahe muthuri ungi uhoro marundu maria ngereire akanjira koguo nie ndi wa kanitha teko guthi wethe 7,000
onoko nĩ ũkahe baba wanyu mbia rĩ ici mũgwanja igakorwo ikando tondũ namba mũgwanja nĩyo ya gũthoma kĩrathimo tũthi tuone kana kinya nĩ egũkũhoera kĩrathimo nĩ egũkwĩra rathimo tugerie tu tuone tuone niĩ ngetha 7,000 ngetha mbeca ingĩ kinya ngiuga nĩ ndĩrathiĩ gũtwara ciana ikarathimwo ngimarugĩra kila kĩndũ mũthenya ũcio na tũkĩambata na mũthuri ũcio mũthuri tu ũkĩaria ndarehe mũirĩtu waku tondũ nĩ aranjĩrire ũkakũhoera ciana ici ciake kĩrathimo mwakora baba wanyu twakora baba itũ mũkũrũ wakwa na gwakĩrĩ na andũ angĩ kũu athuri itũra ũguo ũguo koguo nĩ ta kagongona kaharĩrie na ngamarugĩra wega mũno na ngĩkĩmũnengera mbeca itikĩrĩ na mũthuri na kĩrĩa anengera rĩ nĩ gĩkĩ 7,000 icio anengera baba nĩ oire mbia na agĩikia mũhuko na akĩhoya akiuga tũririkanwo no ndaugire kiugo rathimo tũririkanwo no ndaugire nĩ ndamũrathima aca ndaugire nĩ njoketie ho ngageria tu baba kũgeria kũmũgũrĩra kĩna baba tũthi harĩa ngũgũrĩre kĩna akarega na akarega kanjĩra ngũ icio enacio ndarona ta kuongerera ingĩ akarega biũ ngamũgeria baba tũthi na haha nginya ngũgũrĩre cai tũnyuanĩre akarega na akarega kanjĩra nĩ ekũnyuĩte mũciĩ no rĩu okĩte nyũmba rĩu nĩguo ndĩrahotaga kũmũkamata ndwaigĩrĩra cai hau ndariuga ũcokie na kũu rĩu kamũigĩrĩra cai hau okehe mbici rĩu nĩ gũkora nĩ anyuĩte wakĩmwĩra rĩu baba tondũ nĩ twanyua cai rĩ reke tũruge karanji ũinũke wĩ mũhũnu ndiranyua kĩndũ kĩngĩ ndirarĩa kĩndũ kĩngĩ ndĩ sawa rĩu nĩ tũracokire aratwĩta tarĩki 8 mũcemanio wa family arata brother ciakwa ciothe cia nyũmba ĩrĩa na nyũmba ĩno arĩa na aya rĩu brother yakwa ũrĩa mũnini nĩwe na cousin yakwa maraharĩrĩirie wega igongona kũrathĩnjwo maretha mbũri marathĩnja marakĩrehe metha-inĩ marakĩhe baba nĩgetha arĩe nĩgetha agĩtũrathime kinya sister ciakwa iria cia kũrĩa metereire ciugo rathimo othe marĩ kũu othe kinya majirani kinya kila mũndũ ainũkirie makĩte tondũ ciugo rathimo gĩtiaumire nĩaregire ndaugire rĩu au nĩho ndamwĩrĩire atĩrĩrĩ baba harĩ ciugo wanjigĩrĩire ũkĩnjarĩria mũcemanio-inĩ ũcio mbere ya andũ aya othe sister ciakwa icio na andũ aya ageni cousin ciakwa na itarĩ ndona ndamoneire hau na rĩu andũ a itũra kinya mũkũrũ wakwa arĩ hau ngĩmwĩra rĩu rĩ harĩ ciugo wanjigĩrĩire nĩ ndarĩ wa kerĩ kwaria harĩ ciugo wanjigĩrĩire ũkĩnjĩra ndĩroitĩka ta maĩ mau marĩa ndagũthambirie namo no ũkĩnjĩra mũgo wakwa ndamũciara ndigagũtue augire ageragio kũrũnga ti atĩ nĩ ũndũ atoĩ tondũ mũndũ ũtoĩ ũndũ githĩ ndangĩakũrire kandakwĩrire atĩa ndaugĩire kũ niĩ ngĩkwĩra augire ageragio kũrũnga ageragio kũrũnga kĩ ageragio kũrũnga no maũndũ mau nĩ eheria icio nĩcio ciugo iria araririe maũndũ mau nĩ eheria ndanakĩria ũhoro hau we waigua auga ũguo nĩ ũraiganĩrire ndinaiganĩra tondũ nĩ ngeretie njĩra nyingĩ mũno no igua nĩ ndũmĩte kinya sister yakwa na ngathi na mbeca na akarega kũnjehereria anjehereria rĩrĩa itangĩhota gwĩthũkũmĩra mbeca atĩ ngũre mũgũnda ndĩ single mwana wakwa nĩ single mwana wakwa nake ũrĩa ũngĩ arabuthĩra rũmande rĩu niĩ no ngaigua ngoro yakwa ti njiganĩru ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa baba wanyu rĩ ũmwĩciragia atĩa niĩ nĩ ndĩciragia ũru mũno ngeciria ũhoro wa baba ngĩaria makagoni nĩ ngeretie kwĩyũraga makĩria matanyĩire 50 no thiaga rĩngĩ ndagũra ndawa atĩ ndathi kwĩyũraga ngathi ngacemania na mũndũ ngwĩciria Ngai wakwa nĩ anyendete tondũ athiaga akekĩra kĩhingo o ndathiĩ kwĩyũraga atĩ ndathi kwĩyũraga hagakorwo kĩhingo
MCA warugamaga gwitũ na nĩwe wahonokirie rita rĩu ndigetie rita rĩmwe tu rĩu njuge ona ndikeyũraga rĩngĩ ngiuga ona ndigũcoka kũrĩra rĩngĩ nĩ ndĩrĩte mũno ona ndĩrarĩra ũmũthĩ na rĩkorwo rĩrĩ a mũico. MCA ũcio akũrire ngĩkĩra barabara rĩu ndathire ndatainĩte ngari mwena ũrĩa nyingĩ thiĩ ndĩikĩtie gatagatĩ niĩ ndimenyaga kũrĩa aumanire akĩnjũria wathiĩ kũ thaa ici tondũ kwarĩ kĩhwainĩ ngĩmwĩra he mũndũ njetereire akĩnjũria wetereire mũndũ na nĩ bara ũrakĩra ngĩmwĩra wachĩra nĩ gũkaroka ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa akĩnjũria mũndũ ũcio ndarĩ na namba yaku ya thimũ ngĩmwĩra ndarĩ enayo akĩnjũria okorwo ena namba yaku ya thimũ rĩ nĩ egũkũhũrĩra na akĩnjĩra atĩrĩrĩ tahe namba ya mũndũ ũcio rĩu yambindire nyambie story ingĩ itauma ho nĩgetha binge ndeto iria cia mũndũ ũrĩa ũgũkaga manjĩrire tagera ĩno tũthiĩ na gũkũ rĩu twathi harĩa twathire athire akĩndora mũkawa agĩtia irio tũkĩrĩa agĩcoka akĩnengera ngiri akĩnjĩra takena ũthiĩ ũgũrĩre ciana cia kairĩtu gaku cukari na ũinũke na nĩ ndĩhũragĩra ng'ania rĩu akĩnjĩra mũndũ ũngĩ wa nahau haitũ nĩ ndĩhũragĩra ng'ania anjĩre ũrĩa ũrathiĩ na mbere tondũ ndakuona yonire ũrĩa ũgũbangĩte nyonire rĩa mũico rĩrĩa ngeretie rĩu kũnyua ndawa ngageria ndoete mũkanda ngeite rĩrĩa ndoire mũkanda ngeite rĩu kairĩtu kau kanini ko karahonokirie tondũ karanjĩrire wacha wewe ndaumire ngĩthiĩ rĩu kũrĩa ndĩraikaraga gwa thirikari handũ tũrakomborete nyũmba cia thirikari anjĩrire rĩu wacha wewe unasema unaenda kujinyonga sasa mimi mwenyewe naenda kukupeleka polisi niseme unajinyonga na mwana agĩthiĩ henya rĩu handũ haniĩ nyambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wakwa wa kwĩyũraga rĩ ndambĩrĩrie gũthiĩ gũthaitha mwana ũrĩa ndagakuge gwa borithi ndagathiĩ borithi kũriboti na nĩtwagianire na mwana ũcio mũno angĩgetĩkĩra ndegũthiĩ borithi rĩu niĩ nĩndambĩrĩrie kũmũthaitha mũirĩtu wakwa nĩarutaga wĩra mũritũ mũno tondũ nyũmba ĩyo ndĩngĩikara na ndawa tondũ nĩonaga ndagĩka yothe no ndĩcioe ndĩcinyue ti rita rĩmwe kana merĩ kana matano andũ nyite ndawa ngĩthiĩ kũnyua afu rĩrĩ ndathi kũnyua hauka kĩũndũ o rĩrĩ ndathi kũnyua hauka kĩũndũ ndirĩ ndanyua nginya rĩu harakinya handũ ndĩrauga ũhoro wa gwĩciria gũkua kwĩyũraga ndĩrona ta Ngai tatarĩkĩtie nani na rĩu mamu wanyu rĩ in all this mamu wanyu rĩ augaga atĩa anyitaga itemi rĩrĩkũ tondũ rĩu nĩakĩonete ũrĩa maica maku mathiĩte arĩ ho ũkĩrwo maũndũ marĩa mothe erirwo koguo angĩkorwo akĩrĩ mũtumia ũkinyitithanagia maũndũ rĩ nĩoĩ hihi ndirũ ici irakumana thutha nĩ ũndũ wa ũrĩa werirwo nĩ baba wanyu na atumia nĩo macokanagĩrĩria nĩo mathaithaga nĩo mahumbagĩra mahĩtia nĩo nĩ itemi rĩrĩkũ wonaga hihi nĩ aranyita kũgeria gũgũcokanĩrĩria we na baba wanyu kũu ndakoragwo kũu rĩ kũu ndakoragwo tondũ wauga ũguo nĩkĩ tondũ ndakoragwo na rũgano ona ũngĩthiĩ ũmũhe rũgano kinya ũmũrie rĩu baba tondũ nĩanginyĩtie haha rĩ wĩratwarana kũrĩa mũgatwarana kũrĩa mũgaitanĩrĩra mũtwarane kũrĩa mũgaitanĩrĩra tondũ tinio wa rĩu ona harĩa hakinyĩte kagoni he karũgano kangĩ ingĩenda kũheana kĩagiĩ rĩu family yakwa sister ciakwa no igua ũrĩa ũmwe nĩorire na agĩthiĩ biũ na agĩthiĩ mũtirĩ mwamuona na agĩthiĩ biũ na tũtirĩ twamuona sister yakwa twerirwo nĩ akuire na agĩthiĩ kwa ũhoro wake nĩwathirire tondũ ona kaburi tũtiĩ kũrĩa agĩthikirwo ciana ciake ithe itiragĩthire thutha wa ũyũ kũingatwo rĩ ithe tokinya nĩakĩkinyĩirie mũrũ wa nyina nĩokire kũingatwo gwa tata wao kana arĩa hihi makĩmũkinyĩirie arĩa maiguire rũgano rũu tondũ niĩ hakwa ndiamwĩrire nĩwe ũkaga kũingatwo rĩ ngwĩciria nĩakinyĩirie rũgano rũu o mwanake nake rĩrĩa okire rĩ agĩũka agĩka interview tareke tũnyite tondũ ti rũgano tũĩ ndũgatue ta mwĩroreri no ngorwo niĩ nĩndĩrũĩ nĩ ũnjĩrĩte no mwĩroreri ndoĩ haya sister yaku orarĩ aingatwo nĩ baba wanyu rĩ mũiguaga athire kũ athire Uganda naũ athire na Mũbukusu mũthuri
mũndũrũme wa mũhikirie no agĩthi akinyirio Uganda atĩ na mwana ũmwe ũcio ũngĩ agĩtiga mwendia gũkũ tone ari twatigĩrĩire nĩ agĩa ciana igĩrĩ ena ciana igĩrĩ kairĩtu na kahĩ so rĩrĩ mathi Uganda na Mũbukusu rĩ mathi na mwana ũrĩkũ mathi na kairĩtu nako kahĩ matiga mekendia handũ hetagwo Rũkũ kwendia ũguo ta mũgate kwanza ona gatwĩra hĩndĩ ĩyo goka mũciĩ gatwĩraga ũrĩa karuma gwakĩragwo we wendirio ta mũgate rĩu katũra karuma gũkũ gwakĩragwo rĩu we na twakũgũrire ta mũgate rĩu ngĩtũiguithia atĩa kũrĩa kendirio your sister na mũthuri ũyũ moire mwana ũmwe makĩendia tutimenyaga ũrĩa gwathire tondũ nĩgetha tũmenye ciana ici ikoragwo ho rĩ ndeto icio ciacokire kumana na tata witũ anyina ũmwe na baba thutha wa mami mũkũrũ gũkua ithuĩ twaumire gwitũ tũgĩthiĩ tũkĩroka mathiko twĩna mũtumia brother yakwa na mũkũrũ na brother ciakwa cikiuma gũkũ Nairobi na iria ingĩ kũrĩa kũngĩ tũgĩthiĩ tũkĩrara nĩgetha tũroke mathiko twakinya kũu tata twaingĩra nyũmba tata augire nĩ araigua toro ayo handũ ha gũkoma na tata agĩkĩheo handũ ha gũkoma ũguo tũtiaririe mũthenya ũngĩ rĩ niĩ ndiathire mocarĩ brother akwa nĩo magĩthire mocarĩ na arĩa magĩthire nao na magĩũka na tũkĩrĩkia mathiko na ũhoro ũgĩthira na andũ makĩinũka niĩ ndakinya taũni girigiri nĩguo brother akwa ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra ngĩkũmũria ũrĩkũ ningĩ ĩno amenya tata ng'ania nĩoĩ kũrĩa ciana cia Karũngari rĩu nĩ sister yaku ũcio worire ngĩmũria atĩ kĩ nĩoĩ amenya atĩa ciana kũrĩa irĩ tukiuma mocarĩ tukiuma titũgĩthiĩ tũrakinyire nyũmba tata arathi toro twaikũrũka mocarĩ na ndari na tuma ngari ĩmwe no tukiuma mocarĩ nĩguo aheana ũhoro auga ciana cia Karũngari nĩoĩ kũrĩa irĩ na rĩu rũgano ekũrũheana rũhana ũũ nĩ athiĩte Uganda Karũngari rĩu tata witũ rĩu araheana rũgano nĩgetha rĩu nĩ gũkinyia ũhoro na njĩra ĩrĩa angĩkinyia nĩgetha tumenye athire Uganda athire Bungoma no igua sister akwa Uganda no rĩu aheana cia Bungoma athiĩ Bungoma handũ athire gũkombora nyũmba endaga kũiga makararĩ akiona ciana ihana ta cia Karũngari acimenya irĩkũ na akĩigua marĩtwo rĩu araheana ũhoro wa ciana irĩkũ igĩrĩ no igua mwendetio gũkũ rĩu akĩheana ũhoro wa ciana igĩrĩ ciana ici iretwo ta marĩtwa ma ciana cia mũirĩtu wa mũrũ wa maitũ rĩ nĩ ciao agĩkĩrwo wachana na watoto tulikuwa nataka nyumba ate mũthenya ũngĩ agĩũka rĩ agĩcokerio mbia cia nyũmba nĩguo statement ĩrĩa aheana agĩcokerio mbia cia nyũmba na akĩrwo ũhoro wa nyũmba atigane naguo tondũ nĩ ambĩrĩrie kũingĩrĩra ndeto cia ciana ciene nĩ aheana riboti nĩoĩ kũrĩa ciana irĩ hau no tweranine na brother yakwa handũ haha arĩ kaũndũ gathiaga na mbere harĩ ũhoro mũtoĩ haha nĩ harĩ kaũndũ tũtarĩ twamenya ũrĩa gathiaga na mbere tata tũrokire hwaĩ arauga nĩ aigua toro ona ũrĩa tũngĩmũria na kũu kwanyu kũhana atĩa kana atũrie kwanyu kũhana atĩa rĩ ambie kuga nĩ aigua toro karaihũre toro twaingĩra kaningĩ rĩ muma mocarĩ na mũgũthiĩte ngari ĩmwe na moka istosha niĩ hakwa tiga handũ acio angĩ turatũire na tata witũ Elbagon na ndarĩ akwĩra ndeto icio ndarĩ ahe ndeto icio tũkarĩa na tũkanyua na tũgakoma rĩngĩ kwa cousin yakwa rĩngĩ tumĩte rĩngĩ nĩ thigũkũ tũgathiĩ kwa cousin yakwa tondũ twahakanĩtio nĩ bara maraikara buroti ĩno na niĩ ĩno tũgathiĩ tũgatina tata tũkararania nake no ndarĩ ahe cia sister yaku ũyũ worire Karũngari ũyũ worire na ciana ciake no nĩ aheana makiuma kũgĩra mwĩrĩ rĩu kũringana na ũrĩa mũiguaga rĩ Karũngari auma Kenya athi na Mũbukusu Uganda rĩ na athi na kana kamwe ga kairĩtu rĩ mathire kuna na akuire atĩa rĩu kũrĩa rĩ athire kũrĩa rĩu kwa mũndũrũme tondũ rĩu ũyũ gũcoka rĩu atũmenyithie mũirĩtu arĩ kũrĩa thutha wa gũthiĩ gwa kameme rĩ ũcio nĩwe mũndũ ũcio nĩwe watũmire tũmenye mwana kũrĩa atĩ makinyire kwao aya rĩu makinyire kwao acio mathire atĩ kũigwo na kũu nĩ marori rĩu kũringana na ũrĩa aheanaga statement rĩ atĩ nĩ thirikari yokire kĩroko ta Mbukusu ciothe Kenya
ati gimacokia kwao tondu muthuri wa sister akwa akiri mubukucuti agitwarwo agithia makirekio kwao aya magithi makirekio kwao riu sister akwa akinya kuu akiambiria kuhana ta hugo yani arenda ni arenda gucoka kuri araumite akiguruka akiambia guthiaga pipa-ini kogota riu muthuri wake ati athire akimwetha pipa-ini icio akimuhenereria agiuka nyumba amuguthire cume yo ya mutwe kiongo mutwe agikue magikimuthika mwaneku mwana ari o hau akimwonaga atwiraga mimi niliona na hii macho yangu hata kama nilikuwa mdogo nilikuwa na miaka 5 Yule ile nyina akigutho nilikuwa mdogo lakini niliona mama yangu akigogwa nilikuwa na kitu miaka 5 na riu arokire na ciana cigana 3 haya riu nyina oragwo ri mwana uyu eguthi naku mwana ucio eku Uganda riu mwana ucio ambiririe kuraraga haha haria hau agicoka akio ni mutumia mari ndugu na mamu wao thikũ icio makorirwo maikara kuu akimuthomithia kinya class 4 riu mundu njirani ino ya baba ya na guku Kinangoburi no gucoka oke auge mwana uyu no waciarite na sister akwa anegerwo mwana wake na akiruta fujo muno ngi na akikinegerwo mwana to gutire mundu uyu uma gutakire mundu uyu mwana me bururi-ini wa ugeni akinegerwo mwana na githi mwana agikaranga ku akinya miaka 14 ri agikihikithio kuria ni kuhikithio mahikithagio ake akineanwo na miaka 14 ina muthuri na akiria bia ni arite ruracio rwa muiritu ucio to mwana akigire ni wake riu mwacokire gukamenya atia mwana ucio ku twathi gwa Kameme twatangatha ri mwatangathaga kura kwao kwa sister yakwa miaka igana kuma riri orire kuma 1980 ni 83 84 85 hau uguo tondu niguo orire mwacoka riu guka kwa Kameme ri last year but one mugietha mundu worire 1984 hau tugiuka kumwetha tukimaninya ri nionaga andu riu tuka kumwetha ri tutikumuona riu mwana wa riu aria muthuri uria wa uraria ruracio rwa muiritu ri ndukio ni Gikuyu na ni kira kindu akigua na akiona thimu-ini ri akimenya haha ndahota gugikinyitwo tigwa akihuriire baba tondu akiri na namba cia baba cia thimu akimwira mwona wa muiritu waku ri ni ndimuonaga guku riu muiritu no uracokire guka kumburania maundu mothe muiritu ni mwamuonire na agiuka muiritu ni okire baba agietha mbia tugicanya agitwitia mbia na tutiacokire guthi kwa Maninyari ringi ati gweterera tureherwo ni Maninyari baba ambiririe fujo ndakomaga aragagithio tuku na muthenya ni gwacokagira rucini kunjikaraga ndaikaraga girigiri thae ngamwona hau riu ri haria taugire ati haria ha muiritu uria githi ndirakwiraga ni ndireka ati ukatuhure thimu tugakihura thimu we tugakihura thimu kuria riu ni aragio ni uria ingatire mwari ni aragio ni uria ingatire mwari ni uhoro ucio no na gucoka ingate uyu kai so muiritu ni aumire Uganda na agiuka muiritu ni atumirwo tigiti na agiuka kinya mucii tugikimweterera highway agiuka agituonia mbica ona gutuika he cousin yakwa ina ku Bungoma ni akoretwo thia agikihojiwa makiaraniria na agiki confirm ni maniwe itondu kinya ni makiaraniria no uria mustaki wa uyu gukiria ruracio tondu hati undu wa gwitwa toi no igwa aikanitie guko jirani mathia mathiko hamwe na baba maika maundu hamwe we agithamira Uganda agithamira Uganda no ni okaga guku ni okaga guku tondu ni gwathoni yake kaundu geke katokinya giuke no ndekuga riu muiritu ni oka oke mundu mugima na ciana 3 na ni kana gathire ke moko gathire ge kairitu kwicia ari na miaka 2 niguo mathire na nyina nuo guka mwire nginya nyina ni akuire nyonire mamu wao akiguthwo na gikua haya inako kahi karia kendirio mugakona atia kahiri nako kuria kendirio ri he kendirio ni gacoka mutumia ucio ni acokire agithia kigura kairitu tondu ndari na twana agura kairitu magikorwo me Kimotha mami wao na muiritu riu matura mahura kimwana kiriku giki kimwana giki kiora kiahurwo ri kioragira kwa jirani gwi cucu wi hau
Agathie akoria cucu niki tuma mami atinda makihura na sister yakwa riu mutumia ucio akamwira we horera uguo hari kaundu ndikwira riu kaundu gaka arikirwo ri agithio akigagirwo kaundu mutumia uria ri ugikinya handu akiambiriria kurwara ambia kurwara ri agikinya handu agikua kaundu karia igagirwo mwanake ri riria marikia guthika mutumia ri ni eritwo akerwo mutumia ucio akua na ni amwiraga uhoe Ngai ndikanakue mbere uyo agakua mbere yakwa ni ndikanakue mbere tondu kaundu kau gagikua nako itakwirite na no erirwo nyina akua no nyerirwo nyina akua uyo atagikorwo handu hega no hari kuria ni arumagwo akerwo tiriri wetwa kugurire ta mugate ni eragwo uguo we kwanza wagurirwo raithi ta mugate ndio wagia kiuga guku atia guku akihurwo ni mwiritu uyu wakigurirwo na mamu wao riu eguthi kwira o gwa cucu uria cucu akamwira ndi kaundu ndikwira riu riria agikuire na agithiko ri niguo riu mwanake ucio agithire akimukara akimwira mwanake ni ahetwo kinya marito etagwo Mwangi no kuri etagwo George George etagwo George na ritwa ringi hau ni nguririkana agigithia akimwira kahe kaundu wanjite ni uri njira ndukinjire niguo akimwirire kaundu karia konda nyenda gukwira we nduri wa guku uyu wa kugurwo na waguritwo kundu gwitagwo Girigiri na waguritwo kwa mutumia etagwo Defura wa Njiko wa Mugo marito maigana matatu Defura wa Njiko wa Mugo ucio ni mamu witu riu niguo mwanake akiugire haha ndigukira nao agithi gwa Kameme gutwetha na kethe andu wao riu agithi gwetha andu wao riu agithi agietha andu wao agitwetha riria twaiguire ri andu matindaga gwitu andu ta 10 nyuma ko gikuthikagiriria Kameme na ndaigua andu magwetwo na ndaigua tariki no ritwa ri maua Defura no ritwa ri muga kimwana kenyu getagwo atia Mwangi no gikigiretwo George Gitau etagwo George Gitau asa ti ucio basi ni okagire gwa Kameme thiku ciganona tondu nona ni marito ni acenjirio we ndoi Mwangi Mwangi Gitau riu niguo gwatuikire baba arutire bunjo ningi tuke ethwo kaniwe tuke turore kaniwe ni mwana wa mwari no mwari uyu okite uria wako uria Uganda riu uyu urokire muiritu uyu ratumirwo bia ni baba oke aturire brother yake ni akuire erirwo ni mamu wao brother yake ni ari na brother no ni akuire ugo ici ni iroto ithuo no iroto tureka atia mwenacio uyu mucio ucio tigarite mwana uriku umwe rona riu ningi ukini ambiri kwiyumiria tugiuka gwa Kameme atukire gwa Kameme twikirwo tiri ni mahari na mundu hana uguo no ndetagwo Mwangi etagwo George Gitau no ni tui marito ni macenjagio tekai uguo mwihe wiki imwe haga kuyumiria Defura ungi wa Njiko wa Mugori mumenye mwana ni wanyu niguo twagikire riu ni okire mwana ni okire na mukimwona ni woyo mundu mugima na mwari wa nyina ni ena mutumia kwanza ena mutumia oka na mutumia na mwari wa nyina ni aumire Uganda mwari wa nyina agiuka riu hinde no ri mwire turagicokete riu uyu akiyumiria ri ule nake ni akorwo coka Uganda acoka kia wega gucoka mucii wake kani atia gwathie riu haha hathire atiriri uri toi kana niguo gwa ka muiritu ucio ni akuire undu ucio no ritu kana gwathire atia ni kuri riria okire mucii ri ni ikarire kindu mieri 4 gwitu mucii na aciari akwa na riu gikinya handu akiuga arenda guthi gucera kwa tata wao riu gwakwa riu ni riria njirire athiete mucii ri ngimwira muthenya uria ukehariria gukari ni ukera tata wanyu kana cucu wanyu ngweterere tauni na we nduthi uke ngweterere ki tauni ngigutware mucii kana urehwo ni nduthi kinya mucii muthenya ni wagikinyire agiuka tuikarite mweri wa mbere wa keri wa gatatu wa kana ni ndamwiraga Su pande juu nyumbani wende uangalie maragia Githweri ndoi Gikuyu wende uangalie shushu ana kaje nitaenda tu kauga sasa nili ukali mtoa huko kwote kuja kunitafuta paka kwa Kameme takuni uka badarani niambie Kenya na niambia hata kitu moja
hata niambie mama yangu alikufa namna gani, ukatu ni kuniangalia na niangaliaga, hakuna kitu ananiambiaga. Mimi anti huku siendi. Iwa kinyire handu muthenya umwe ngihurirwo thimu ni sister yakwa nyumba ĩrĩa ngũrũ, akĩnjĩra baba anyu rĩ, ni baba rĩ ni orire. Ndĩrĩu ningi baba orire thiku karĩo mathĩna magĩtũkoraga, ningi baba oraga thiku ona ndarĩ kũraihu we na hau hanyu ha ngĩkĩrĩrwo harĩa baba akĩrĩ, ngiuma gũthiĩ kũmwetha. Ndathi gwetha baba ndakorire akĩrehwo nĩ mũthuri wale soja kuu twaikaraga. Akimwira akataungania bia ni huyu mama najua pahali anatokaga na hapa ndani. Kama ningejua ni yeye ningekuleta kitabu. Lakini ni sawa tu. Ndio ndakiuririe baba tukiinuke. Ajerira sa thimu yako ina ha mwaki-ini. Kimura tukimigire. Akijira na toro turathie. Na toro turathie. Ni ndokaga waku na ndinoka ndimukenu. Kimuria te nduri mukenu ni ki baba. Ndoka kuingata Wanjiku. Ti Wanjiku. Wanjiku uriku? Wanjiku akarungari niwe ndoka kuingata. Uyu uraumire Uganda. Uyu muramwethire na njira nene uguo oke. Ngimuria Wanjiku uriku? Ndoka tuingate Wanjiku akarungari. Wanjiku akarungari. Ithe ti ure turari gwetha baba kinya gwa Kameme akinjira oni ucio niwe ndenda kuingata. Thaici no menye ndi serious iri ndenda aume guku piu. Ndikana muone ringi. Nyuma haria borithi na ndandikithia. Na ndandikithia ndatiga ndariha ngari icio cia borithi. Atwarwo kinya Uganda na hatiga handikwo hau gate-ini. Hau. Akiuma Uganda agiuka Kenya ri. Oke akiuka Uganda augage kuria thi no ti gwakwa. Niĩ gwakwa ndakanoke ringi. Riu amuhuria yake. Ngimuria kihuria baba niki ekite baba wina gathina kangi kana kai baba taraigua wega na twi thibitari-ini tuingire thibitari akinjira aca ni ndire murwaru ona hanini ndakwira atiriri ni ndariha maruti amicitaga ngandu ni ndariha 20,000 ona ndambeo ni ndamikira ha thimu-ini tahura thimu kwanja wira muiritu ucio akunje nguo ciake tondu ndienda kumukora kumu uri ngimuria thimu uri unjirire iha akinjira haria thimu iri atokinyire haria thimu yari ri riu yambindire ndimwire njethe handu ndimwire baba taikarira haha ngugirire thimu agiikara hau githingira mutumia ucio wa thimu atiri ucio wamwikagirira mwaki ndirenda wihithe tondu hae handu hatarathi wega nigetha njuge nduriho tondu tingiinuka tari thimu nigetha hote kuhura thimu handu heho riu ngira mutumia ehithe ngicoka hau ngiona baba matepa maria ndari arani no horo wa kuingata muiritu no aramuingata riu ni muguthie nyumba mukore muiritu uyu Wanjiku tutikwamba guthie ndoigo ndahura mutumia ura seti wa nduka ehithe nige tondu wa thimu tondu tingiuma hau tutari na thimu tondu twacoka kuma kunene muno tukigira thi uguo tutingiuma tutari na thimu na tondu mutumia ndari ho nona tutingithie riu ndahurire kairitu gakwa gikera tiriri ciko ndakwira tiriri mwana na ciko na ciana cianyu mumenya kana muguthi kwihitha na guke mugunda kana kuria muguthi no ni guka turoka na baba na tutigagukore kundu kuu tutikamukore inyuothe tutikare kore mundu riu oka kuingata ciko gaka kaumite Uganda riu kungiahanaga atia mbica ĩyo ngingiahanaga atia kana kiriro kiria kingiari kuu riu yambindire riu ndimwire riu uria gwika ri umai nyumba na muthie piu muthie ni mugucomenya mathaa maria mugucoka reke nyambe thake muthako haha yo arika ni ngwika atia ngumwita riu niguo magithire ni ndiri ona guku ri ngira baba riu ri mutumia ona ni oka yu ri tukioya thimu tukiinuka githi niguo ndamwirire baba acio na matire guku ndirahurira thimu kanitha githi ndui makorwo mahoretie mathire kanitha aya no megugiuka edu ona nyumba kinya ni hinge ni ndirahingura ndikuria mathire kanitha tukiingira nyumba twaingira nyumba ngihiuhia cai ngimwikirira akiambia kunywa cai ona ndararia ndari na rugano ikaraga koria matire mararikia kanitha no meguka moka githe matigutukora guku nigo maikarire magiuka riu muiritu uria Uganda moka maturitie maru kuka kwani huku na huku sema tukupikie chapo
nimekuja hapa na mimi sijafurahia. Kwa nini kuka? Hapana, nimekuja kukufukuza. Kunifukuza? Kwa nini tena kuka? Kwa nini? Si wewe ulikuja kunitafuta kuka? Wewe ulikuja kunitafuta tena unifukuze? Kuka, kwa nini unifukuza? Nataka urudi kwenye Uganda. Leo gweciria haherirwo nataka urudi kwenye Uganda ri ndio nyonaga tate ndonire guka wao tena uru. Tondu amkimurire si nikwambia narudi Januari. Si nisema mimi naenda kwetu Januari. Nitaenda Januari. Na hilo kwa kidogo mwezi wa 8. Mimi naenda Januari. Naenda Januari. Unaenda Januari? Niko nimekuja kukufukuza. Sasa venye tutafanya? Isoka huko, tutagiri shigana. Igire. Muna hii pesa weka kwa mfuko. Ile siku utakuwa unaenda. Unaona hawa watoto wangu wote ni wangapi? 8. Kila mtu atanipea 1,000. Ni kuongeze kwa hii pesa ikuwe 10,000. Upande gari urudi kwenu. Rudi kwenyu. Ile pesa itabaki ukilipa gari, hiyo utajua kenye utanunulia huyu mtoto wa kinyaria amenye na mwana. Na ni wakwa didaga nake hana ndari mwana. Ndio mwire tu ni agĩikarangire mĩeri iganona. Muthenya wa gikinya wa Januari agikinya agicoka kwao. Riu ni amwaragiria ona umuthi ndaragia. Baba anyu ambira akĩingata nyina. Acoka riu araingata mwari. Ndageria kuhithirira ndimenyaga no wamumbũranĩirie ũrĩa gũgũthia. Ndeto ici riu ni mwaciaririe muthenya ũyũ mwari na meeting. Tu cia mũirĩtu cio. Riu ni ndaragia ciakwa. Cia karũngari mũndũ ũngĩaririe githĩti nyina. No ndakĩaririe. Nyina agĩkira. Agĩkĩaria acambe. Tiga karũngari na we muri mwaikio na kĩanori. Ni kuri mwana ũngĩ wake arieka kĩũndũ. Nyũmba itũ. Nyũmba yanyu. Nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ngũrũ. Kũrĩa rĩ ni harĩ mũirĩtu. Onake waingatirwo. Ndaingatĩtwo. Ũcio mamu wao nĩ arũgamire nake biũ. Tondũ baba wa mbere ugaga gwake ndarenda ciana. Enda mbũri na ng'ombe. Ndendaga ciana. Ndekwenda ciana ciake cikare kũu. Koguo wacoka hau ũthiĩ. Wacoka either ũhike ũcoke ni wagũkũingata. Haga kũndũ ngĩikara. Kũu rĩ. Kũndũ ngĩikara. Kũu nĩ kũburugwo kĩrĩu. Kũndũ ngĩikara. Ndũrĩ na thayũ. Tondũ wa mbere mũkũrũ no ũbati kũrũgama na mwana wake. No ndũrũgamaga na mũndũ. Mũrĩ agaire mĩgũnda. Mĩgũnda rĩu nĩ egũcoka gayane. Akiuge nĩ ekũhe kĩmwana kĩu gĩakwa ĩka ĩmwe na buroti. Airĩtu erĩ matarĩ mahikĩte maheirwo buroti. Rĩu na anake ũcio ũngĩ makĩheo ĩka na buroti. Ko mwanake waku nĩ muhe. Nĩ muhe ĩka ĩmwe na buroti. Na rĩu tinie ngĩhetwo rĩu tũkĩgayane ũrĩa tũkũgayana ciana ciaku. Na rĩu to nĩ agĩkũhete rĩ. Ndũkuona tarĩ ishara ya kunina ũru ũrĩa angĩkorwo arĩ naguo nawe. Nona ũhuru ũcio rĩ augĩire mbere ya andũ tarĩki 8 mweri ũcio ũrathirie nĩ heri ũndũ ũcio no mĩgũnda agaĩte last year but one nĩguo agaĩte. Mũgũnda ũcio kagoni nĩ thiĩte kuo ngahanda mbembe na moko maya makwa na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmera. Ngageria kũhanda ngakinya ngacokereria mbembe iria irorĩte. Ngakiona hihi nĩ kũra irorĩte ikarema. Rĩu ndĩrahakikishire last year gũkũ tũraikaraga kũrarĩ na mĩgũnda mĩnene mũno. Rĩu mũndũ arathiĩ agetemera harĩa kũrĩma. Rĩu twakĩoire macembe na kairĩtu gakwa handũ twaheanĩte gĩbarũa tũcimbĩrwo handũ kĩndũ mabuti ta mana. Gĩkera kairĩtu reke ndeme marima nayo gũithagie mboco getha njoke njite fertilizer tondũ mbembe ndũngĩita inanda tondũ ũkũhutia ndawa ũcoke ũhutie maniũrũ ũcoke ũhutie na ũcoke ũthiĩ woe mwana. Nĩ ũgwĩka atĩa? Reke icio mbembe nĩ ngwĩitĩra. We tukihanda mbembe mboco na kĩrĩa waru agĩita kairĩtu agĩita na ciĩtagwo kundi. Nĩ ndaitire mbembe na fertilizer tondũ cio katangĩhota gũita icio ingĩ gagĩita. No nĩ twagĩkinyire ihinda mbembe mahinda marĩa irio cikinyaga mũgagĩthi kũrora kana nĩ harĩ meru harĩ ciũrĩte mũthĩ mũgacokereria. Niĩ gwakwa ndathire gĩkoraga mboco ĩthirũkĩte ĩkundi
na waru nĩ hĩndĩ iratuthuka no mbembe hatirĩ ona ĩmwe mbembe hatirĩ ona ĩmwe hai kirigwo mbembe ici cia mũgũnda ũyũ no ũyũ na aya gĩbarũa mahandi nĩ mũthenya ũyũ na ithuĩ tukĩhanda mũthenya ũyũ na mũthenya ũcio kwaca twahandi nĩ kwaurire karĩ kĩreke tũcie thikũ igĩrĩ igĩthira thikũ ithatũ igĩthira gũtirĩ mbembe iratuthuka ai kairĩtu kau nĩko gokire kakĩnjĩra atĩrĩrĩ Susan nilikuwa kwa shamba na hakuna mahindi imetokea kwa nini haijatokea na kwa hiyo jirani imetokea na si tulipanda siku moja Gimwe na bosho imetokea imetokea haya tutafanya aje tutaenda na mahindi tuende turudishie kama zingine zimetokea amna na zingine hazijatokea tugithie amenya gati ukana nithia akorora mugunda one mwe kakuni gutire mbembe one mwe riu rire twathire ngikira kwa nini hii mahindi ama inamea inangolewa na mtu ama kupa kuna mtu anakuja kuningolea hii mahindi hata nirudishie hii mahindi zote tuone kama tena atakuja kungoa nie ngithie ngihanda mbembe iria na raini haria hothe ndiramenya ndekirite fertilizer na haria ndahanda hatarĩ na fertilizer ngekira fertilizer to ngiri nayo ngikihe mbembe iria thiko ningi one mwe gutire amerire koko nĩ agĩcinirwo nĩ fertilizer ngĩcina fertilizer utagĩkĩrĩte fertilizer ngĩcina kĩrĩa rĩu ũgataũra atĩa ciarega kũmera rĩu nĩ rita rĩa kaigana kũhanda handĩte gwitũ ikarega kũmera ngahanda na kũu Rubaga ndiratũraga ngũithie mbembe ũguo gũtirĩ ngĩmera cia nĩmba nĩ meru ici on mbembe ikĩrĩ nduthũku ikĩrĩ mathangũ merĩ na ciakwa itiramera rĩu we kũringana nawe rĩ ũngĩenda baba wanyu eke atĩa tondũ nĩ araugire maũndũ macio nĩ anina rĩ nĩ mwarĩanĩire rĩu rĩ nona athĩnjĩirwo mbũri ya andũ othe nĩgetha arathime andũ atũrathime tũrĩ ithuothe no ciugo cia kuuga ũrathimwo nĩ aregire kũruta icio ciugo ndarĩ auga harĩ ciana ciake ciothe kana o amwe ndarĩ auga tondũ he sister yakwa ũrahũragĩra thimũ akandĩra he hĩndĩ athire kũracia onao nĩ kũmaka mamakire makĩinũka mathire makiũranagia baba akaruta kanua akauga nĩ ndakũrathima rĩu sister yakwa aranjĩraga niĩ aranjĩrire ndathimwo na nĩ ma nĩndĩrona baba nĩ ndĩrarathimwo rĩu ti ũrĩa ndĩraikaraga tene nĩ njenjetie handũ haraihu mũno no hĩndĩ ĩyo tuonganĩte ithuothe twĩ handũ hamwe ithuothe nĩ aregire gũtwĩra tũrathimwo nĩ aregire okay nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra baba wanyu mũngĩcemania nake handũ mũikare thĩ tamwarĩrie na kamera ĩno assume nĩ arerorera video ĩno ũngĩenda kũmwĩra atĩa niĩ baba we niĩ njũĩ nĩwe baba witũ njũĩ nĩwe wanjiarire tondũ ndekorire ndĩ gwaku ngĩmenya ũcio nĩwe mami witũ nawe ngĩmenya nĩwe baba no nyenda ũnjehererie ciugo icio ciĩruo wanjĩrire ũndathime tu ta ciana iria ingĩ ndĩgĩre kĩndũ gĩakwa ndige gũtũra thekagĩrĩrwo nĩnumĩtwo mũno kinya nĩ majirani numagwo nĩ andũ kinya ũkarigwo kinya no ũkore handũ haraheanwo kĩndũ ũkaigua mũndũ nĩherwo tigana na ũcio he ũrĩa ũkarigwo rũthũro rwaumire kinya kũrĩa family-inĩ rũgakinyĩrĩra kinya andũ matarĩ aitũ baba nĩkĩ ndagwĩkire niĩ ndatũra njũrũraga taũni ũtukũ na mũthenya kĩetha gĩa kũrĩa no nyonire gĩa kũrĩa no gũikia mũhuko niona nguo cia kwĩhumba thiaga kũhoya gwa children ndathi arĩa ndathiĩ ona ndagũrĩrwo nĩ mũndũ gakuo kau ndigacoka gũikunũka nako rĩngĩ nguo ĩyo njokaga gũtunyirwo kũu ĩiyagwo kĩndũ kana ngahingĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũrahete wĩra ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kana gĩũkĩte thĩ no gwĩka atĩ nĩngeretie kwĩita maita maingĩ ngageria kũnyua ndawa no ũndũ ũcio ndũrĩ wa succeed ũguo nĩ kuonania Ngai wakwa ndarĩkĩtie nani baba tu ndathima ĩtĩkĩra tu kũndathima ũnjehererie thĩna ũyũ ũnjehererie gĩconoko kinya mbere ya ciana ciakwa ndirĩ na ũndũ ũngĩ baba wanyu etagwo atĩa baba witũ etagwo Ruben Mugo Kamau kwa aikaraga Girigiri rĩu Girigiri alright haya mwĩroreri ngwĩraga niĩ ngũrehagĩra ng'ano tũgetha kĩhonia hamwe
Ukorwo we wi muthuri Mugikuyu uraerewa maundu maya muciari angirega gukurathima riu ni kuga horo waku ni wathira completely na ni ugeretie kumuhoya muhera ko ni ukihitia wahititie kana ukageria gwetha gikaro mutumia uyu ni atariria uria na akamurehera iheo akageria kumure all those things na hihi thi agakioneka ndarakenda gwitamuka kiugo kiu gya kurathima hakinya hau ri hathiaga atia tondu mutumia uyu etikitie aroruro tuko na muthenya ni undu wa irumiri arumirwo ni ithe nawe Ruben Mugo mwana uyu ni waku agikorwo hihi ti waku ri ukimurerete miaka mingi muno kumutigira tu kirathimo what would it cost you ni thiri uriku ucio ungirihwo munene oguo nigetha umutigire kirathimo niki kiu urenda nigetha ugikimutigire kirathimo muiretu uyu waku Ruben Mugo murio erumande athitangiirwo wizi wa kimabavu acha nijaribu kusema kwa Kiswahili tondio kana githungu ni uranyita robbery with violence icio ni thitango nduru muno ungithiuria andu aria mathomaga kiwatho ni magukwira uritu wa thitango ta icio mwana ucio aturagoruraga bara mwana wa kurura bara na ti ati ndari aciari nyine ha mwari nake ni wa ihiko ciake ni icio ciana ici ruciaro rwa mwari waku Milka Wanjiru ukwenda ruture rururaga uguo aikorwo ni waugire agwitika ta mai macio ukenaga ukiona mwari gu agiitika iyo niyo challenge ire ingenda guguikiria ni ndikui ni rugano rwaku turahewa ni mwari guo mangikorwo ni urathikiriria rugano ruru ukwenda gukana uma thino utarathimite ciana ciaku cianyarire kari hathara ni kuriu ungite ciana ciaku igithere mai kana ikinyaririka. I'm asking you as a parent wiretu uyu angigoka metha-ini ni ngurara iria imurite ni ruo ruria rumurite ndiramwirite nie ng'ano cia kinya ni cia ciari ndiendaga no ni araririre muno akenda tu agigukinyire uria to ni akigeretie njira iria ciothe areciria ni ahuthirite gukinyira no ni uremete riu hakinya hau no tugikiuririe mundu uri ungihota gukiariria muthuri uyu kana athuri agikuyu mugitwire kana kuri igongona rigithinjagwo rigakihorohia ona muciari akirega kana athomia dini mugitwire hakinya hau hakinyaga atia mutumia uyu uri akohorwo atia kana hihi niwe kana psychologist mugitwire kana mutumia uyu kiri na maundu make meciria all those possible scenarios nikio tukurehagira ng'ano nigetha tukanyitanira ithuothe as a society to look for a solution and tukuhe namba ya mundu gwitwo Milka Wanjiru Mugo no mwaranirie nake ukimuguide tikumutena riu Milka ndretha muthuri tiguo niona ni ndingikwira riu ugerio ngi ni ukwikira ngurara nyingi muno riu iganira riu iganira ikeno gitiumaga kihiko-ini namba yaku ya thimu ni riku Milka? Namba yako ya thimu ni 0711 28 64 55. Mamu wanyu tukihinga tabarira ri Defora Wanjiku ni uramwita Defora Wanjiku wa Mugo ari girigiri ukenda kumwira ate ta mwaririe no ukorwo ni akuigwa video ino yenda kuburia mukoro wako atirire twikagwo maundu maya mwaririe directly mukoro wakwa we niwe wanjiarire mwena baba itu Mugo twikagwo maundu maya mothe o wiroreire ngageria gukuria ringika atia baba tige kunjika maundu maya mothe unjiraga tutwaranai riu ri tutwaranaga kuna baba handu hokinyi horo yo muthia tondu weri agiko baba ndekuhota ri githi tiwe ngikihota githi tiwe ngikihota kwariria baba umwire riu hau mukinyanitie na ciana ici cirathime tu uhoro kinyi hau ndaguthaitha ariria muthe etikire tu kuga ciugo rathimo tondu icio ciugo nicio cikoragwo ci cia muico rathimo tu
icio nicio ciugo cikoragwo cia mwisho he mũciari o wothe kana mũndũ oro wothe ndũngĩgĩa kĩndũ ona ciringi 10 ũteritwo nĩ mũndũ rathimũ ndanoka mũkũrũ wakwa nĩ ũĩ biũ ndanarũgama nawe kũrĩa guothe ndanathiĩ maũndũ marĩa mothe ndaneka ndi ndagũtiganĩrio ona mũthenya orona ũmwe kagũteithia kũrera ciana ciaku igĩrĩ nini itiganĩirio nĩ baba kageria gwĩka atĩa kana atĩa maũndũ mothe kinya marĩa mũciĩ ũcio waku ũrũgamĩte nĩũĩ nĩ manene ona ciana citũ ciothe nĩ ciũĩ ona andũ aitũra nĩ moĩ nĩ niĩ no rĩrĩ wandiganĩirie ũguo nĩkĩ no ndũngĩ wa kũmwĩra okay haya Defora Wanjiku wa Mugongo hoka message iyo ni ya gukinyira mwana uyu ni wanyu tiga ikureka here ringi maundu maria nakimwika ri mutikimwire arute thinjo basi mukimuohere kana mukimuthe mukimunyite guoko na ari ruciaro rwake rugithereme reke tutigire tabarire no hau namba ya Milka iri house screen ni ya kungenda kwaraniria nake hikumu guide kana kwaraniria nake tukuhete namba yo house screen ni yaku no umenye kuri ahenania no umenye kuri ahujia na nafia maheni na kuri ara megukwira ni tata wanyu akurogire all those nonsense imwe ndiciete nonsense koguo no nginya uhoye Ngai aguteithie kumenya ku design uria wagirirwo ni gwika na uria utagirirwo ni gwika. All right, reke tuhingire hau mwiroreri ino ni metha ya Kagoni ukihoya please hoera Milka Ngai amuhe njira na amutheremerie ruciaro rwake na murathime kirathimo kia Ngai gikirite maundu maria mangi mothe na ni tuthomaga kirikaniro-ini Proverbs na wakiama ni aturirikanagia ati kirathimo kirumi gitari na gitumi thini wa muturire kingirekererio ni muciari nita gathungururu karia kererago uguo riera-ini yani gitingiumba gitingikunyita angikorwo gitire na gitumi riu ndikiui Mr. Mugo warakaririo ni mwana waku at 14 years na ni akwira ni kunyitwo kia hinya na wamugeka wamwithamba moko wamwira roitiko guo ndiwe nikigia kurakariria but years down the line ona Ngai ni ahoreraga twamurakaria na gatuohera uguo mwana uyu angikorwo ni akuhiteirie ri miaka iyo ni ariheire na ruo runene muno kai tu utangimuohera no murathime nditagwo Monica Kagoni neno ni metha ya Kagoni.